Aramithi hwaini mihango ya meharĩrĩria ma mũcemanio wa Limuru 3 Jumaa ĩno ĩnyitithĩtio thing'a kĩharo-inĩ kĩa Jumuiya. Ours is to extend a message of goodwill to all Kenyans, and we hope they too wish us well as we deliberate on matters that concern the great region of Mount Kenya. Mũcemanio ũrĩa ũtuthũrĩte ndereti hiũ ĩkĩahũrania atongoria gatagatĩ ka bũrũri, amwe makĩagĩra kĩene mũcemanio ũcio. Andũ marenda kuona atongoria ao magĩkatia makeruta wĩra nĩguo mũtũrĩre ũhũthe, no ti kwambĩrĩria mĩcemanio ningĩ ya siasa kũũria mũndũ rĩu we urarora 2027 tugathura na miaka 3 tutire turakinya kuu. Atongoria amwe makiuga mũcemanio ũcio ndũrĩ na kĩguni ũkarehera mũingĩ, no makoria athagania aguo matikanagirĩrĩrio kũũtabania. No ndĩmorie magoka macire ũhoro wa Kenya na maũndũ marĩa maritũ mũno twĩnamo, moke na agenda cia bũrũri na moke na thayũ. Macira maũndũ mothe maririkane mũtongoria wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Mount Kenya etagwo Rigathi wa Gachagua, na gũtirĩ handũ hangĩ tũrĩhũra kona. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo divide and rule, mwetĩkĩra kũgayũkanio gũtirĩ hingo tũka benefit itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ na gũkũ mwena-inĩ witũ wa Mount Kenya. Mũmbunge wa Limuru augĩte hatirĩ bata wa kũgiria arĩa marenda gũcemania macemanie, wa bata nĩ matikagagie thayũ, akiuga ona nĩ megũteithia kwandandũra wonjoria wa Limuru. Na kĩrĩa tũtekwenda nĩ andũ matarĩ na agenda ya gũthiĩ na mbere kwa bũrũri, andũ a gũtũcokia na kũrĩa twaumire ũhoro wa ithurano. Tutirabatara gũkorwo tukiona thĩna Deputy President akĩnyitana na atongoria angĩ a gĩtaro gĩkĩ gitũ, tondũ na kũu kũngĩ kaunti iria ingĩ no tũrona atongoria nĩ maranyitana nĩguo magona advantage ya gũkorwo me hamwe na mahote gũthiĩ gũtahĩra matũũra mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njeta Kamau wa Mwangi.